Totalu hindi no ya COVID ni ma receive 30 billion na icio ni mbeca nyingi ciri cia donation no twenda kumenya atiriri mbeca ici cia corona ri ni iratumirirwo wega kana andu marekiririo mihuko tondu ni ndinona maundu manene counties marekikire tiga to sanitize ndagithia ngona hena to sanitize ogo ndinona maundu manene mangitumira mbeca icio koguo no njuge mbeca ni iratuika cia gutumirika uru muno na andu ni mari in fact na ndaugaga atiriri aiko mbeca ta icio ni ingiroirwo yaga koguo turakina thina ucio munene wa COVID i-support yako ni youth acio ri ma support in business tondu andu ni maraumira muno Wangeci kamwira muheshimiwa negete uria ngugeragia gutariria point yakwa county government county assembly members makoragwo me overrated itondu wa riri MCA ni mushahara wake ni uikaine na tubesa turia kionaga ni tuikaine na in fact aingi maikaraga at the mercy of the governor ura oversight mundu uradiru na bilioni kenda wanyita muthuri uraikara thi akauga bilioni kenda nie kuringa wanyita araheo bilioni kenda na we ndio turaheo 15 15 tariwa ni Nairobi maraheo 15 MC arathie ku oversight mundu tocio wanyita kamushara gake ni koikaine in fact aige na gwiciria hau neho buthina ukinyaniirie hihi maundu ma county government mafataire gukorwo matwaritwo direct kuri institution ta Senate area ina capacity even in terms of ungirora nginya history ya registration thini wa Senate MCAs aige ao na mheshimiwa ti umwe aige ao matiri na capacity ya ko interpret abotige tuigue aige MCAs mati mafirifiri matiri na matire kuri MC woragia atiriri nominated ni ndu na mundu to nominated ni ndu angikara atindike ndereti iri ku thiini wa bunge irahuthira 9 billion angira kama imagine rekendekie point ino county wina CEC mundu tuire thiini wa treasury wagucirio ni governor kireho nioi tucira tuothe tuokora nioi uria kuiyo utari na wana then ha wina MC kuiyo utari na wana reke tuge ma tondu niguo uwithiaga ukina miheho kuiya na miheho kuiya na miheho wina MCA haha mundu ari kanjura aria metagwo kanjura muthuri weho ona magithomete thaici rekendekie point anita reke twambe twitikanĩria ati kuri andu nginya matoyo naki rekendekie point ino tu ndari horo wa capacity ya MCA gwika oversight tu hena iyo twariririo horo wa ng'aragu MCA arategemera uthie kuheo tukiria tuwira twa county twa 500 300 na ki ena intimidation ena kidu gitagwo intimidation muthi mheshimiwa for example wa county fulani agionania ena kiongo muno ati ni urageria kuiga governor on check hwaini hau hao amamu wao mucie hekuonwo tumundu turathiururuka hau oh my god wanyita guns reke twarie ma ko niguo guthiaga ndenda kuregana na Kariuki mwena-ini wa capacity aya twambiririe capacity intimidation na kuhuria yes wa mbere wa mbere reke ngikwire thiku ici gutire MC utari muthomu taru go example ya Nairobi no ngomwe hari wodi tukoragwo turi wodi 1,450 na hari ma MCA mau mothe elected no ngomwe kana eri matari athomu uira wa Ngai taru guko ingo example ya Nairobi Nairobi 70% ya MCAs ni professionals wonaga mundu ari naso ari mwalimu ari banka turi na makiri matano mane ma MCAs taici koguo ndagerie kuga atia ndagerie kuga hindi yo ya kanjura ni yathirire yari ku hindi ya tene na kuwa ngatu 07 capacity ni ndo ni maratha kuhota
kotana kureke njuge ri acio angaragu na ndukigire aca no ndukigire mundu othe akiri muru tondu Kenya kila mundu akiri muru no undu ria ndauga riri MCA ni akoragwo na mabataro maingi muno mao thikiriria ni ari hurirwo thimu akerwo atiriri oi mheshimiwa maito ni arakuire mheshimiwa ndina murwaru mheshimiwa haha mheshimiwa tutirete na ndakwirwo na ndingikunengera thimu ino yakwa icio nicio SMS irio kuona mwana wakwa ngani arwarire ni tuguire na boda tutumire mbeca nona na ndure na budget mbeca irio ri nacio no kamucara riu hari andu aya ta Kariuki maku ni mariku hari Kariuki makona mheshimiwa ndari na ni mutu no tuma understand ndwari reke gutari mawaji makaingiha na waji turira guthie harambe handu kuria Murang'a no uretwo harambe ona ni nguriganirwo ya kanitha turira guthie harambe tukire ku mugito hau Murang'a MC umweri kwanza wewe tutina mutia pesa niwe kwanyu ndaigwa Murang'a ni matania pesa reke ntukwario MCA ri ni undu wa kugio muno ri MCA aruta athie harambe aheana ciringi 4,000 ukaigua andu mauga hatiri ucio ni mugathi no ajita twakiie so no to understand rimwe nginya ni undu wa mundu ne makuria tena ihe ni gathorikie no fatalo mawaji ko maige na waririe mbeu njithi na short time muno tondu twina guka meha haturaririe horo no iguwe na guka wa meroni na guka ungi twagirire kwaria horo wa andu a mbeu njithi riu MCA mekwate in just one line hena uhoro wigie biru iria twaragiririo uhoro wayo ya kurehe mbeca kuri ma MCAs at least maikona kanyamu maragithie uguo makingirana ku uguo athierwo ha heno keke eng'aragu igithire. Number 2 uhoro wa Murang'a visa gwiciria ni tumite pre-colonial days. Yes. Thaici twe even information and science age 21st century thaici political architecture ya Kenya ni ya democracy na mundu wothe ena ihakiri othe ria guthie haria kwenda koguo siasa icio cia kwira andu amwe no ngianga inyu mutigoke rurire fulani kou ni tumite na koguo andu maigi no nie no njuge iyo ni nonsense. Number 3 maikare muthima tikaumire baraumira gwika ati niki marathie kuheo politics mundu akena ciana ciake uhoro wa mbeu njithi njire mbeu njithi atiriri umuthi turari uguo thiini wa thi andu ni marathoma na nginya thiini wa bururi witu o muthenya ni kura graduate andu kuma colleges kuma universities na kuginya thiini wa technical training institutes no mara graduate na gwiciria o ria turathie na mbere noguo mieke ya mawire iranyiha ya kwandikwo na noguo kuratuika na competition kana andu gucindanira resources nini tondu population ya thi no irakura koguo no twariririe horo wigie innovation na muthenya umwe no nyende riria kwina time twarie horo wa innovation twariririe horo wa kwiyandika twariririe horo wa kwiyandika muno kugeria gukreate mawira na creativity kuno iria irabatarika thaici twariririe horo wa technology na space ya twina thini wa maundu macio geithia andu a Murang'a geithikai na nie wanyu Kariuki wa Ngunjiri no njuge maundu maria tuonire kuria mwena wa Keno ni maundu ma shame na reke turege hindi ingi kuhuthika ni moya andu aria mekire uguo reke turege na mwacemania nao kuguo macinani mumere ni maratucambiririe Anita turikie na njoke hau hani njire mundu gwitwo Kariuki atiriri MCA ndakoragwo na budget na nonire billion yarehetwo ni Senator Kang'ata ya WDF riendekithia riaku na ndi nathie na mbere riendekithia ni yakwa ni atiriri Wanjiku kwanza ambe amenyithio mheshimiwa ndakoragwo na kene na ndari budget undu cio ngi njugi uguo utwauga horo wa Murang'a youth reke tutige gwitikira gutumirwo ni wana siasa na njuge Murang'a Kariuki no tugugiuka tondu njira yakwa ya guthie Nyeri ni thiagira hau ko inywe muthie kuria murathie no mukwe ciana cia no ndirakia ni ndirakia Kariuki atiriri tondu ni twakimenya no muthi thikinyonia wabici iyo haria ngukioya visa ngikitukira hau uguo ni tutona wothe mundu uragirio turaugire atiriri either kana mwitangatanga kuria mukoragwo inywe kana kuria mukiere weke tuli hamwe mwana wa mundu atume wake
Muranga gutikarwo ringi na acio mararuithia to ni tui Muranga. In fact ithuĩ gũtuĩkaga Muranga gwitũ nĩkuo hotbed of goons. Kwĩna katero nene muno ya goons kũndũ kũu na no njũrie institutions cia national security cithie Muranga meke kũndũ kũu kwĩ andũ maugaga kũu nĩ kwao na nĩ mũingĩ wĩ. Nĩ thank you. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ njũ nĩ tũkuonana rĩngĩ tiguo nĩgetha na thayo wa Jehova na nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ maingĩ nĩ mũgũka tũikare thĩ nĩgetha mũtwĩre iroto cianyu tondũ rĩrĩ kai aya arĩ ũyũ wa kĩrĩa na wa mũgongo ona inyuĩ mũngĩtuĩka president arabu andũ a Muranga nĩ maranjũririe Nyandarua gũikarĩtie atĩa ũkai hena ndeto tũgũcira thutha wa hema ngĩciria thengiũ mũno ndatũmirwo. Haya thengiũ mũno Anita, thengiũ mũno Ngũnjiri. Ngai wa muoyo mũrathime tũkũgĩa kahinda kangĩ twarĩrĩrie ũhoro wa innovation tondũ ona mwatũra mwĩraga thirikari na wĩyandĩki wa wĩra youth nĩ yo kwĩhe mawĩra. Thank you muno ngũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũingĩra nĩgetha twaranĩrie na guka no ngũririkania ũhoro wa Uswazi. Guka wa Meron nĩ mũramũririkana okĩte na birthday yake nĩgetha mwarĩrio mbeũ njĩthĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa Ezakogosete tũgie tũkorwo twĩ sawa. Uswazi Land Limited magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ marakũdevelopera plot yaku ĩrĩa waremirwo nĩ gwaka ona nyũmba ya gwaka ya gũikara marako finance 100% mekwenda o allotment letter kana kĩndũ gĩtagwo title deed. Ndĩrenda macerere na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria ũrĩa megũkorwo makĩmũsupport. Mũkoya 70% na makoya 70% nawe 30% gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 15. Ndĩrenda ũthi nĩgetha mũikaranie nĩgetha mamwerethere documents icio mĩtaratara na mawatho na nĩgetha ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mahũrĩre thimũ namba 0729 25507 0729255507 kana 0753 416 020. Uswazi Front ukarota magakũhingĩria. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na guka wa Meroni na mũrata wake o ũngĩ guka ũngĩ twaranĩrie.